Hao wengine huko nyuma walikuwa nyumbani. Ari adudha mare moshie. Amen. Ibada ilikuwa moto Jumapili. Ni wangapi wanaweza tamani irudiwe hapa? Irudiwe tena, irudiwe tena, irudiwe tena. Majenzi wakuje wasikuje. Wakuje tena wasikuje. Si basi inua mikono tupigie majenzi wetu makofi mazuri. Na pia majenzi wa Bishop walifika mapema. Nilikuwa na wacheki hapa. Mulikuwa mmejipanga. Si mjipigie makofi mazuri. Amen. Kazi mzuri tulifanya Jumapili. Nataka kuanza kwa hiyo kusema asante. Kwa praise team yetu tuwapigie makofi. Jumapili walifanya kazi mzuri ya ziada. Timu yetu ya kamera, media, tuwapigie makofi mazuri, walifanya kazi mzuri. Tupigie Asha makofi mazuri, walifanya kazi mzuri. Ati tupigie kwaya makofi mazuri. Alafu leo wanatuletea wimbo. Sema leo. Watoto wakimaliza kuombea wanatuletea, ongezea kwaya yetu makofi mazuri. Alafu sababu yao ulikuja ukasimama hapo na ukakaa hapo, jipigie makofi mazuri. Amen. Unajua mimi kwanza hii JCM ianze sijaipata ile pressure nilikuwa nao Jumapili. Unajua ilikuwa sema ukweli. Dada ile pressure. Amen. Nikaona Bishop ameniambia Kirisi akuje akasidwa kutuliza ile pressure. Mimi ikanikataa. Nikajua mimi na mimi ninafunika Bishop. Nikaambia Dongo usimpatie mic mara moja. Bishop akakuja. Nilikuwa nasikia Bishop puliza. Zima. Zima. Zima sasa. Sema zima. Sema zima. Si Bishop walifanya kazi mzuri. Mimi ile pressure Bishop ilikuwa hapa singewezana nayo. Lakini tunakuombea, ndio tunakuombeanga Mungu. Hiyo neema iendelee kukubeba. Siwinue mikono tupigie Bishop makofi mazuri. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Oh, top shot ya Bishop. Top shot. Hey. Asante. Budishika. Leo ka. Basi salimia wanaipa bilionea, mwambie my neighbor bilionea. Mwambie karibu sana. Hapa ni JCM, kanisa la watu. Msalimia mzuri, salimia watu wawili watatu. Hakikisha umesalimia watu wawili watatu. Salimia watu wawili, waambie karibu jumbe ya Bwana. Mwambie ninakupenda. Mwambie hii ni kanisa lako. Amen. Amen. Mwambie hata kama umelala pahali fulani, hii ni kanisa lako. Sisi tunapenda watu injili bila, na hapa tunasemanga mapema. Amen. Si basi tukaribisha kanisa letu la online. Wanaotazama wakiwa Facebook, YouTube, inua mikono mzuri. Inua tena. Ngoja kidogo. Amen. Unajua Jumapili watu walikuwa wengi. Na tuwaambie asante kwa njia ya makofi mazuri. Si ni kweli? Digo sija letona ramota nyongeta wasadi. Si ni kweli? Basi inua tukaribisha kanisa letu la online, wanao Facebook, walio Facebook, YouTube, JCM TV, inua mikono tuwakaribisha pamoja. Asante. Thank you. Leo tuko na mgeni. Ambia jirani yako tuko na mgeni. Mwambie Bishop ameenda hivi. Isiwambie mtu Bishop ameenda hivi. Akashughulikia mtu mmoja. Akashughulikia mwingine. Mwambie omove hemodo okorutuo irima moria newe. Simulize inaweza kuwa ni wewe. Mwambie inaweza kuwa ni wewe. Amen. Tuko na mheshimiwa anaitwa GK. Tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Ongezea ngoja kidogo. Unajua huyu hata kama ni mheshimiwa ni rafiki ya hii kanisa. Sema hata kama ni mheshimiwa ni rafiki wa hii, na tena ni rafiki ya Bishop. Kwa hivyo inua mikono yako tumpigie makofi mazuri. Makofi mazuri. Amen. Karibu sana mheshimiwa GK. Pamoja na wale watu tumekuja nao hapa. Tumewashika mateka hapa JCM. Msikie mko huru. Si tumewashika mateka wakuu wa shirika wetu. Pamoja na mheshimiwa wetu Asera, tunakupenda sana. MCA wa hapa nominated, tunakupenda sana. Na tulisema hii si siri.
Kuna mtu alikuwa anasema nataka hiyo kiti yako hapa. Anaitwa Hiram. Lakini tutaongea na Hiram. Hii kiti wachia Wasera. 2027 kura zote tunapatia Wasera. Si ni sawa? Ni sawa? Si basi tupigie mheshimiwa Wasera makofi mazuri. God bless you. God bless you. Alafu wewe jipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri. Amen. Amen. Ningeomba nafasi hii watoto wetu wakuje ili waweze kuombewa. Alafu tutaendelea. Kwa nini umekaa chini? Ni mapema. Bishop anahubiri masaa 8 hivi kama umeketi chini. Kwa hivyo simama saa hii tuombee watoto wetu alafu utaketi. Praise team, ungetupatia wimbo moja, Karo ama Kabohuro. Your name is a strong tower, Jesus. To you belongs all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. To you belongs all power, hey, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a way maker, Jesus. To you belongs all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a way maker, Jesus. To you belongs all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is Jesus. Basi tukaribishe Pastor Frank anapokuja kuombea watoto wetu. Tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Amen. Ai. Nasema tupigie Pastor Frank makofi mazuri. Ongezea makofi. Namna hiyo. Ambia jirani yako, my neighbor billionaire. Mwambie changamka. Mwambie ibada ni moto. Katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wazazi ambao walioketi wasimame. Wasimame. Kama uko karibu na mzazi ambaye ameketi, mwambie simama tuombee watoto. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Kabisa? Shikaneni mikono tuombe. Aciari nego muthaitha muno mwitikire where you are kwaria kiugo iguru ria ciana ici, because you have a parental blessing over them. Just pray for them. Wirega yodo hata wale ambao wako na mimba, those who are pregnant, still we are praying for you na Mungu atawasaidia in Jesus name. Let us pray. Nitwagutia muno mwathani, nitwagucokeria ngatho, nitwaigane wega. Thank you tondu rucini rwa umuthi ni utwikite wega. Makiria Ngai ugatuma tuture muoyo na ugatuhe ihinda ringi ria kugomana nyumba-ini yaku, nigetha tugucokerie ngatho hamwe na ciana citu. Nitwagutia muno Ngai, nitwenyihia muno mbere-ini yaku uri giti-ini giaku kia uthamaki. We Ngai uria watumbire, ona uria mwathani watuheire hinya wa guciarana, nitwagucokeria ngatho muno na nitwanenehia ritwa riaku. Riu mwathani rucini rwa umuthi twita kanitha na aciari mbere-ini itu mwathani kuri na ciana irio tuhete ta kirathimo, nitukwenda gucicommit na kuri we ucirathime na ucieke wega. Ciana ici mwathani Jehova Ngai niturenda guciariria wega waku. Rucini rwa umuthi mwathani nitukwenda kwarahura kigongona giaku githamakage iguru ria miturire ya ciana ici. We Ngai niwe warekire iciarwo mwathani, niwe utumite mwathani Jehova Ngai ikure ngina hare ikinyite. Nitugugutia muno mwathani tondu ndutiganeirie. Thank you tondu mahoya maria tukuhoyaga turi nyumba-ini yaku ni utuiguaga. Riu muthenya wa umuthi mwathani Jehova Ngai nitukwenda gukugoca muno.
na rĩu ciana ici Mwathani nĩ tũkwenda kuga nĩ ndathime. Twĩta aciari Mwathani tũiga ciana ici nĩ ndathime, na ciana ici itingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ici nĩ igũthoma Mwathani nginya irĩkie mathukuru mao ciĩna thayũ. Ciana ici nĩ igeka ma graduation. Ciana ici nĩ igathiĩ kũnene na nĩ ikahotanĩrwo nĩwe. Nĩ tũkwenda kũregana na premature death against these children in the mighty name of Jesus. Ciana ici itigũkua ikuũ itakinyanĩire. Ciana ici itigũkua nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Ciana ici Mwathani tikahĩngwo nĩ ngoma mũthenya ona ũmwe. Nĩ twaciciru na thakame ya Jesũ Kristo, na twoiga ciana ici Mwathani nĩ irĩthiaga igĩkũmenyaga na igĩkũraga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O ta ũrĩa Joshua aigire atĩ hamwe na bamĩrĩ yake nĩ marĩgũtungataga Mwathani, na ithuĩ twoiga hamwe na ciana ici atĩ nĩ tũrĩgũtungataga Ngai, na ciana ici gũtirĩ hingo ikagoca ngai cia mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ici tikaingĩra thĩinĩ wa Illuminati. Ciana ici Mwathani tikonererio njĩra itarĩ ciaku, no ciana ici Mwathani twoiga igũtũũra nyũmba-inĩ yaku ikogocaga na ikũra igĩkũmenyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũdedicate ciana ici na kũrĩ we, tũkĩhoya Mwathani atĩ ndũkanacitige, ndũkanacitiganĩrie mũthenya ona ũmwe, ndũkanareke Mwathani nyarirwo nĩ ngoma, ndũkanareke cionohwo nĩ ngoma na maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ tũkwenda gũkĩrĩra maroho marĩa moru mokaga makaingĩra ciana Mwathani ikaga gwathĩka, ikanjĩrĩria kũrema Mwathani. Maroho marĩa mokaga makaingĩrĩra ciana ikanjĩrĩria mĩtugo Mwathani ya kũnyua njohi na bangi. Nĩ twaregana na maũndũ macio mothe igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Twoiga ciana ici Mwathani gũkũra igwĩtigĩrĩte, namo maroho marĩa mothe mokaga Ngai, even the spirit of homosexuality, oh God, against our children, oh my Father, we come against those spirits in the mighty name of Jesus. Twoiga ciana ici Mwathani itirĩendanaga na ũhũro ũmwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa metũhĩ nĩ marĩkũraga marĩ tũhĩ, arĩa metũirĩtu nĩ marĩkũraga marĩ tũirĩtu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ makarĩkia wega nĩ tondũ ũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũkwenda kwambararia ciana ici igĩthoma irĩ mathukuru-inĩ Ngai. Twoiga ciana ici nĩ irehetũkaga, ciana ici tikarigia Mwathani, ciana ici Mwathani tigacina macukuru, ciana ici Ngai tikaremwo nĩ gĩthomo hamwe na aciari aya Mwathani. Ndamahoera ũhoti wa kũrera ciana ici. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Thaburi 23 atĩ we Mwathani nĩwe mũrĩithi witũ, na rĩrĩa we mũrĩithi witũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga, because you are God of provision, oh God. Come and provide for these children, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ. Aciari andũ kana maume hinya wa kũruta wĩra na kuona indo cia gũteithia ciana ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kuma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ twa declare thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ ciana ici nĩ ciaku na igũtũũra ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hamwe na ciana ici Mwathani nĩ kũrĩ na ciana iria iratwĩrorera kanitha-inĩ witũ wa online Mwathani. Ndahoya ũcirathime nacio ciĩke wega, nĩ twacinyitithania na mahoya maya Ngai, ũrĩa kĩrathimo kĩrĩa twaria kũrĩ igũrũ rĩa ciana ici onakĩo Mwathani gĩcikinyĩre kũrĩa guothe iratwĩrorera irĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona aciari othe Ngai arĩa maratwĩrorera Mwathani, onao marathime no meke wega, no mahe ũhoti wa kũrera ciana icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, korwo harĩ maũndũ Ngai mekirwo igũrũ rĩa ciana ici nĩ tũkũregana namo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Korwo harĩ kĩrumi kĩarirwo igũrũ rĩa ciana ici nĩ tũkwenda kuga ciana ici nĩ ndathime, na twaciĩta ndathime rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa metanirio na marĩĩtwa na makoragwo makuanĩtio namo, kuma mũthenya wa ũmũthĩ twoiga ciana marĩĩtwa ma ciana ici nĩ marathime Mwathani, na nĩ twamahe marĩĩtwa merũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. There will be no sickness against these children, oh God. Twoiga ciana ici tikũrwara, ciana ici tikũnyitwo nĩ mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana ici tigateng'eria aciari ao iroretio mathibitarĩ-inĩ Mwathani. Nĩ twaregana na maũndũ macio mothe. Ciana ici nĩ igũkũra wega na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, na ikũre na thayũ. Ũguo nĩguo twacihoera, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte nĩgetha mwaka ũyũ ũthire, twahoya nĩ tũkarĩkia wega hamwe na ciana ici Mwathani, na nĩ tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na tuge nĩ wega igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maneneheire gũkĩra ciana ici, na nĩ wa youth aitũ Mwathani, nao twamahoera Mwathani ũũgĩ waku
waku twamahoera hinya waku ndahoya mwathani ati Jehova ni ukumeka wega aria marabatara mawira ni ukumahe aria marabatara connections ni ukumahe aria mwathani Jehova Ngai marabatara mokire na njira itiganite twahoya mwathani ndukareke makue ngoro ndamahoera Jehova ni ukumahe Ngai hinya wa guthie na mbere na makeria makwenda muno na makumenye thiini wa ritwa ria Jesu twakihoya mwathani ciana ici githie guthoma ni ugucieka wega ni ukurathima arimu wao ni ugutuma ciathike ona inyite kiria giothe mangithomithio wewe Ngai witu wikaranie hamwe na ithuĩ kumania riu mwathani ona riria turirikia service ino ni uguturathima na ni ugutwika wega uguo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na nyingi makiria twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Pigie Pastor Frank makofi mazuri. Watoto twende na tulisema hakuna kuguza nini? Hakuna kuguza gari. Katika jina la Yesu kama huro. Your name is a strong tower, Jesus. To you belongs all power.